Kũringana na Faith Odhiambo, na ũrĩa nĩwe president wa LSK gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ arathire na mbere na kuga atĩ nĩ ũndũ ũrarĩ wa kĩeha mũno, akiuga atĩ nĩ ekuoya makinya marũrũ ma kĩwatho meta LSK na gũkorwo makiuga atĩ mũndũ ta Bungei, na ũrĩa nĩwe kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi, nĩ kĩeha mũno kuona atĩ no arekererie kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maabitha a borithi gũkorwo magĩtabania tharĩka kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta aya, na rĩrĩa maugĩte atĩ andũ aya ona matirarĩ na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ matharaita, no ĩndĩ marakĩrĩ na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ no thimũ ciao na mũgambo wao na no mateta mao marakoragwo magĩkinyia mbunge kũringana na katiba ya bũrũri wa Kenya ta ũrĩa mathereirio itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩrũrũngana. Oho rũhonge rwa kĩrĩa tũĩkaine ta embassy ya gũkũ bũrũri-inĩ kana embassy ya bũrũri wa US nĩ ĩrakoretwo ĩrutĩire mũkana andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ arũrũngani aya, na makĩria mararutĩirwo mũkana na wa gũkorwo makĩrwo atĩ andũ arĩa maikaraga kũrĩa tũngana andũ arĩa a US nĩ marakoretwo makĩũrio na makĩria na makĩũrio nĩ embassy ya bũrũri wa US maikare mehũgĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno, no na gũtuĩka no marakĩrĩte o andũ ao ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno kana nĩ makĩmerĩte metĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthaitĩra na kwaga gũkinya mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Human rights kana ateteria ma ihoto cia ũmũndũ no nĩ marokereirie ũndũ ũyũ na njĩra nene, makiuga atĩ maabitha a borithi arĩa maronekanire gũkorwo makĩagagia mũingĩ oro hamwe na andĩki a mohoro maguo nĩ gũkorwo magĩikio ngono itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia ciũria cia nĩkĩ kĩratũma meke ũyũ. Ũndũ ũngĩ ũronekanire gũkorwo watumũrĩte warĩ mwarĩ nĩ maabitha a borithi arĩa maronekana gũkorwo matehumbĩte matonyo ma maabitha aya a borithi, koguo gũkĩũranio kana nĩ njakara cia ekinaĩ kana no maabitha a borithi, kuona atĩ abitha acio maguo nĩ gũkorwo magĩkĩrĩte nguo ciao iria cikĩũĩkaine ta nguo rasmi za kazi. Gũkĩrĩ ũguo, thikĩrĩria, nĩ kũrehetwo mũtaratara mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, na makĩria nĩ mũmbunge wa kũrĩa kana kũrĩa mbere ya rũgongo Geoffrey Rukuno, ũrĩa ugĩte atĩ nĩ endekithĩtie atĩ andũ arĩa rĩu mararũrũngana gũkorwo kana mũndũ wothe ũrarũrũngana atandĩkithĩtie na makĩria kũringana na watho ũyũ agakorwo akĩrĩhwo kana akĩrĩha mũigana wa ciringi mbĩrũ ya mũigana wa ciringi 100,000 ona kana agaikio thĩinĩ Kenya o ihinda rĩa mwaka ũmwe angĩkorwo arĩrũrũnganaga atarĩ na marũa. Makĩria magũkĩrĩkana atĩ agwo nĩ gũkorwo atamanĩtie ũndũ ũyũ wiki 2 mbere ya kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mĩrũrũngano ĩno. Ruku nĩ ugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano nĩ yanyihanyiha gũkũ bũrũri-inĩ, no na gũkĩrĩ ũguo we wĩ ta mũkenya wa kawaida nĩ gũkiuga atĩ nĩ ũkorwo ũhatĩrĩirio nĩ amu kũrũrũngana nĩ kana kũrũrũngana nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa mendekithĩtio na makĩria nĩ katiba ya bũrũri wa Kenya. Tukiuma ũhoro-inĩ ũcio, Ruto rĩu nĩonekanĩte gũkorwo akĩina rwĩmbo rwerũ, na makĩria ona thengia ya mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Nĩ kũrerĩkanĩte atĩ mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa gũkĩrĩra kurumia oro hamwe na gũkorwo makĩagagia Deputy President Rigathi wa Gachagua, no rwĩmbo rũrũ nĩ rũronekanire gũkorwo rũcenjetie, nĩ amu ũguo tũrakĩaria President William Ruto nĩ arakorirwo agĩtũma mũnini President Rigathi wa Gachagua kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa gũkorwo akĩmũrũgamĩrĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa president wa bũrũri ũyũ wa South Africa Cyril Ramaphosa. Ramaphosa arakorirwo agĩcagũrwo na gũcokeria itĩna-inĩ rĩake rĩa wathani, na makĩria andũ aingĩ marakiugĩte atĩ mũcemanio wa mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi ũrarĩ wa gũkorwo makĩrumia Deputy President Rigathi wa Gachagua. Maya mokĩte rĩrĩ kiumia-inĩ kĩhĩtũku kana kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire gĩgĩũka gũthira tũronire Raila Amolo Odinga aratũmĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Malawi, na makĩria gũkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya cia bũrũri wa Kenya oro hamwe na cia oro kana oro hamwe na cia mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto na thirikari yake kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Vice President ũrĩa ũĩkaine ta Chilima, na makĩria ũrĩa ũrakuire na makĩria kumanagia na mũtino wa ndege. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte nĩ maronekania gũkorwo kana ici cia ũteti itinaga kwarĩrĩrio rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Cecily Mbarire, na ũrĩa nĩ gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, arakorirwo agĩkĩũria atongoria matiganĩte, in fact aramagwĩta marĩtwa Anthony Kimani wa Ichung'wa, na ũrĩa nĩ majority leader, mũmbunge wa kũrĩa Kiharu Ndindi Nyoro, gatagatĩ ka atongoria angĩ matiganĩte, aramera atĩ nĩ ihinda inene mũno kana nĩ ihinda rĩa tene mũno gũkorwo mũkĩgeria atĩ gũthimana icoka, na makĩria makĩrwo to inyuĩ mwĩna ambitions kana to inyuĩ mwĩna matanya ma gũkorwo mũgĩetha gĩturwa kĩa ũteti mĩaka ĩgũka, ona ithuĩ tũrĩ na matanya, no gwa kahinda gaka tũramba kũrutĩra mũingĩ wĩra. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria amwe nĩ maronekanire gũkorwo makĩhumbwo thoni kana marĩ na ũthiũ wĩna thoni, nĩ amu nĩ marecirĩtie kana nĩ merecirĩtie nĩ mekũhũthĩra mũcemanio ũyũ gũkorwo magĩkĩrumia Deputy President. Osoro nĩ arakorirwo kana nĩ augĩte atĩ nĩ mekũhũthĩra mũcemanio ũyũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mokĩrĩra Gachagua, na makĩria Gachagua ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ta ateanĩirie kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ agenda cia Kenya Kwanza na gũkorwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling, na makĩria ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũkĩmũrumia na njĩra nene. Ngathĩti ya The Daily Nation ngĩũka gũtiriha nĩ atĩ New face of protest as Ruto backs down. Page ya kana, page ya gatano, page ya gatandatũ, mũgwanja na page ya kanana ya ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na makĩria na njĩra nene ũhoro ũyũ wa andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ the Gen Zs. Rĩu haha nĩho ũhoro ũkinyĩte. Rĩu andũ aya moĩkaine ta Gen Z nĩ arĩa ndakwenda gũtarĩria nĩ andũ athomu, nĩ andũ arĩa matoĩ gũikia mahiga, nĩ andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ mena ũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ matiganĩte, arĩa hamwe na kũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ mena ũgĩ na ũmenyo wa mwanya. Akĩrĩ ũguo nĩo maronekanire gũkorwo mekinyĩtie mũthenya wa ira na makĩria mĩrũrũngano-inĩ ya ira. Nĩ koguo maandamano maya tũtingiuga atĩ nĩ maandamano marĩa thirikari ĩkiugaga atĩ kana andũ angĩ makiuga atĩ nĩ maandamano sponsored, ĩndĩ maandamano maya marakinyanĩrio kũgerera ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũgerera kĩrĩa tũĩ kana kĩrĩa kĩroĩkaine ta Occupy Parliament. Gũkĩrĩ ũguo andũ aya moĩkaine ta Gen Z marekinyirie kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, mekĩrĩte iratũ iria ciũĩkaine ta sneakers, mena thimũ iria ciũĩkaine ta smartwatch me kana smartphone, mena smartwatch oro hamwe nĩ andũ maronekanire me andũ macangararĩkĩte, andũ mena jeans iria ciũĩkaine ta ripple jeans oro hamwe na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kana nĩ andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ very young, na andũ ona kũmarora ũguo nĩ maronekanaga nĩ atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa tũngĩkiuga nĩ andũ athomu. Aya ti andũ manyuĩte njohi, aya ti andũ manyuĩte ndawa, no ĩndĩ nĩ andũ mena hakiri ciao na nĩ andũ mathomete, na arĩa marakorirwo makĩina nyĩmbo cia kuga atĩ no mũhaka President William Ruto athiĩ, arĩ hamwe na nyĩmbo iria irainagwo and I quote, Ruto must go, yote yawezekana bila Ruto, gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ, end of quote. Maya magĩthiaga na mbere. Rĩu Gen Z aya na arĩa mararĩ very fashionable, kwĩrĩkanĩte atĩ in fact mararũrũnganaga na thutha wao kũrũrũngana mekĩrĩte nguo njirũ na kana nguo njirũ, maracoka kũrũrũngana magakinya handũ in fact na makahũra mbica na makĩria gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri itiganĩte. Nĩ ũndũ ũrĩa ũronekanire gũkorwo ũgĩcenjia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ rwĩmbo rwa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ya gũkũ bũrũri-inĩ yũĩkaine ta mĩrũrũngano ya haro, mĩrũrũngano ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ. No mũthenya wa ira nĩ ũndũ ũyũ ũronekanire gũkorwo ũcenjetie. Andũ aya nĩ arĩa mathomete kana mathomete rungu rwa thirikari ya mũndũ ũĩkaine ta president kana president Mũhuruku ũrĩa ũĩkaine ta Mwai wa Kibaki oro hamwe na retired president Uhuru Kenyatta. Koguo ngiuga nĩ andũ athomu, nĩ ndĩramenya atĩ onawe nĩ ũrakorwo ũkĩ understand. Nĩ gũkiuga atĩ rĩu aya nĩo makoretwo makĩrwo atĩ rĩu nĩ inyuĩ rũciũ, rĩu inyuĩ rũciũ, nĩ inyuĩ rũciũ. No rĩu ngwĩciria rwĩmbo rũrũ nĩ rũkinyĩte handũ rũgacenjia kũringana na andũ matiganĩte, arĩ hamwe na Naiserian Kasura na ũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ amwe wa andũ arĩa marakorirwo makĩregana na this finance bill, na maraugire atĩ rĩu andũ aya arĩ hamwe na in fact kũrarĩ na atumia nginya mararĩ aritũ kana airĩtu atumia arĩa mararĩ aritũ makiuga atĩ kuongererwo kwa magoti rungu rwa kĩrĩa kĩũĩkaine ta sanitary pads kana taurũ cia ũtheru nĩ ũndũ ũmwe wa kuonania atĩ ambunge arĩa mekuo na makĩria itĩina rĩrĩ matirameciria ona hanini. Sheila Ndolo na makĩria nĩ marokereire maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra tear gas, nĩ amu maabitha aya wa borithi marahũthĩrire hinya mũkĩrũku na andũ aya mararũrũnganĩte matirarĩ na mahiga, matirarĩ na matharaita, tirathiĩte gũthũkia biacara cia andũ. In fact marakorirwo makĩrũmĩrĩra katiba na kuga atĩ o marenda o kũrũrũngana gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano yao nĩ ya thayũ, na makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinya mateta mao bunge-inĩ, nĩ amu ona mbunge aya makĩrĩhagwo mbeca iria tũngĩkiuga atĩ nĩ kũringana na tax. Harĩ na amwe marakoragwo magĩkĩũria nginya maabitha a borithi, inyuĩ mũratũhũra mũreciria atĩ ndereti ĩno yahĩtũka mũtikũhutio, ithuĩ tũkĩte haha kũmũtetera na to inyuĩ rĩrĩ tũkĩte haha gũtetera bũrũri mũgima. Kũringana na ũhoro ũcio kana nĩ kumana na ũhoro ũcio andũ matiganĩte arĩ hamwe na senator wa kũrĩa Narok Ledama Olekina kũringana na mũtambo wake wa Twitter kana wa X akiuga mad respect for Generation Z, nĩ kuga atĩ nĩarakorirwo agĩtũgĩria andũ arĩa moĩkaine ta Gen Z. Political blogger Pauline Njoroge ndanatigwo na thutha agĩkiuga atĩ nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩrũgama na njĩra ĩithĩranĩte na gũkiuga atĩ andũ aya moĩkaine ta Gen Z nĩ marakorirwo makĩ exercise hinya wao na kuga atĩ rĩu andũ aya nĩ andũ magwo nĩ gũkorwo makĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Mũndũ ũĩkaine ta former independent kana mũndũ ũrĩa wakĩrũgamĩrĩire ithurano cia gĩbũrũri gũkũ bũrũri-inĩ kana makĩria rũhonge rwa IEBC Roselyn Akombe ndanatigwo na thutha harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩakorwo agĩtũgĩria andũ aya moĩkaine ta the Gen Z gatagatĩ ka andũ aingĩ kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ gũkiuga atĩ rwĩmbo rũrĩa rwainagwo rwa atĩ maandamano maguo nĩ gũtabanio kũrĩ andũ matiganĩte, rĩu rwĩmbo rũrũ nĩ ruonekanĩte gũkorwo rũcenjetio. Macio the new face of protest as Ruto backs down, ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya The Standard ĩgagĩtarĩria. No rĩu thikĩrĩria haha, Harĩ maũndũ ndakorwo ndagũtarĩria na marĩa ndakorwo ndakwĩra na njĩra ithiranĩte atĩ nĩ marakorirwo makĩeherio in the finance bill. Ũmwe wa maũndũ macio nĩ atĩ nĩ gũkiuga atĩ VAT ya mũgate 16% nĩ ĩreheririo, 2.5% ya ngari, eco levy nĩ ĩreheririo, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte. Kĩũria nĩ rĩrĩ, finance bill nĩ yathomirwo na ĩgĩthomwo, maũndũ maya nĩ marĩ ho. Rĩu mbeca ici tondũ nĩ cieherio rĩ, kĩũria kĩnene nĩ thirikari ĩgũkomba ĩ kana no wara ĩratũkungĩirie nĩguo kũmenya maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ. Ndũkĩreke twambe tũikĩrie, tũcokererie tũgũcokeria na ageni akwa mũndũ.